na niĩ ndaringĩrĩra ũguo thiĩte nginya itũra rĩtagwo Gabaru. Gabaru thĩinĩ wa Kieni constituency, gũkũ nĩ county ya Nyeri, na ndathiĩ gũkũ twarie cia maendeleo na andũ a Gabaru nĩ inyuĩ mũkũndeithia na ciũria. Namba ya SMS nĩ 22488 ciũria kana mawoni. Itũra rĩrĩ rĩa Gabaru rĩtongoragio nĩ MCA Mheshimiwa Patrick Muriuki, andũ a kũndũ gũkũ mamwĩtaga Pato, nĩ njamba nini mũndũ mwĩthĩ. Twĩna ke thĩinĩ wa studio na ũngĩtonya thĩinĩ wa county ya Nyeri kũrĩa assembly, Pato nĩ ũkũmũkora thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ngirigaca, ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya mĩgũnda na mĩbango ya ũkũria. Gũkũ nĩgetha tũcire na ngwanjia nacio icera rĩa president, no nĩ thutha wa kũgeithia Mheshimiwa Patrick Muriuki Pato kuma kũrĩa Gabaru. Nĩ wageithĩka rũcinĩ? Nĩ ndageithĩka Kamau. Karibu sana. Thengiũ mũno. Gabaru gwĩ thayũ? Gabaru gwĩ thayũ, no wĩra kwa wĩingĩ. Mũndũ toĩ Gabaru rĩ, nĩ ha ũngĩmwĩra ĩ ha? Gabaru ĩrĩ thĩinĩ wa Nyeri county, Kieni East. Yes. Na no wega gũkĩgweta nĩkuo ũrĩmi ũrĩ mũingĩ, nĩkuo wĩigua gũkĩrwo skimu ĩrĩa ĩrĩ waru nyingĩ na mboga. Ĩrĩa inagĩrwo nĩ gĩtonga wa Gathuma. Nĩ wega. Na ũkĩaria cio ũrĩmi ndirikania mwĩroreri atĩ wona twarĩkia nawe tũkorwo na njamba ĩtagwo Robert Kenyua tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi wa mbũri cia iria. Iria rĩa mbũri rĩna ndimandi nene mũno na rĩna mbeca njega, nĩ kwa gũtũthomithia gĩthomo kĩa ũrĩmi wa mbũri cio cia iria. No atĩrĩrĩ Mũheci, nĩ taũni ĩrĩkũ yũĩkaine mũno ya Gabaru? Njuge taũni nĩ nyingĩ, rĩu nĩ ndona nĩ ũkũhũrithia tondũ ndahota kũgweta ĩmwe akũu kũngĩ manjũria itũ kaĩ wamĩhũthia nĩkĩ. Njuge twĩna taũni ya Mbĩrĩrĩ, twĩna taũni ya Kĩmahũrĩ, na oho twĩna taũni ya Njeti na Mũnyũ, na ciothe nĩ taũni irakũra na njĩra nene. Nĩ ndahĩtia kuuga taũni ingĩakũria trading centers. No taũni tondũ nĩcio taũni citũ. Nĩguo. Karibu sana. No president ndokĩte kwanyu? Ndanaingĩra Gabaru, no arĩ Nyeri county arĩ gwitũ. No wega kuga nĩ ithuĩ immediate neighbors, State Lodge. Ũguo arĩ harĩa State Lodge no tũramenya mũciĩ gwitũ. Icera rĩ mũrĩ oete atĩa kuma Jumamothi na mona mũnyaka mũthamaki aikaire kwanyu thikũ icio ciothe? Ngwĩciria no wega kuga atĩ gũkorwo na mũthamaki nĩ ũndũ wa bata na nĩ ũndũ tũretĩĩra makĩria nĩ gũkorwo arehete ũtonga na ũthii wa na mbere. Na no wega Kamau ngwete njuge kũrĩ andũ maraigua makiuga ĩhĩ nĩ mũcere na nyama, no wega ngaugaga mũthũngũ augaga major on the major, minor on the minors. The major nĩ atĩ ona ũmũthĩ ndauma haha ngũhanyũka ũcagana nĩgetha tũthiĩ tũgacire ũhoro wa ũthii wa na mbere. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa major na ũndũ ũrĩa tũretĩĩra makĩria, atĩ mũndũ ũcio nĩ oka na tũtwarithia ikinya rĩngĩ kuma harĩa tũrarĩ. Na no wega nyongerere mũgambo njuge okuo nĩ ũkũigua angĩ makuga mũtongoria wa bũrũri oka na aratua noka ku launch program cia launchitwo nĩ president ũrĩa warĩ kuo. No wega njuge ũcio nĩ ũndũ ona ni ndĩrarora na ndĩrenda kwĩgiritania naguo, na nĩ ũtongoria mwega tondũ kaingĩ ithuĩ ateti twendaga tũgoka tũkambia project citũ njerũ tũkariganĩrwo nĩ iria ciambĩtio na itiarĩkĩte. No we aratuonia atĩ nĩ mũtongoria ũratũrĩrĩra na arenda kwamba kũrĩkia wĩra ũrĩa wambĩtio na mbeca citũ nĩgetha arehe project ingĩ njerũ. Atĩrĩrĩ, nĩ kũ-relaunch, yani nĩ kĩndũ kĩarugũrĩtio kĩrarugũrio rĩngĩ? Reke njuge ta rĩu kũrĩa gwitũ Gabaru twĩna bara kuma harĩa Tagwa ĩthiĩ thiũrũrũke kinya Mũnyũ, na no wega kuga nĩ ta yora mito ya mbere thĩinĩ wa Gabaru. Na president akĩingĩra wabici nĩrĩo bara ĩyo yambagia, na nĩ hĩndĩ ĩrĩu ĩthiĩte na mbere na nĩ hĩndĩ nginya mũikari wa Gabaru arona nĩma ĩno bara nĩ itũ na nĩ gwakwo. Ũguo no kuga atĩ nĩ ũndũ tũretĩĩra na thirikari ĩno ĩrĩho, tondũ korwo arokire arauga ĩno yambĩtio nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ ndikũmĩhutia tondũ ndĩgwĩtanio nani, ithuĩ nĩ tũngĩorĩra. Na nĩkĩo ndauga we gũka na gũtwarithia project iria ciarĩ ku o akĩambia ingĩ njerũ nĩ ũndũ ũgũtũteithia na njĩra nene. Maica mena goro Gabaru? Tũkuga maica mena goro thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya,
no tondu ni twetikirire gucoka migunda na tukirega gwikira thufuria kiongo no turathi tukionaga maisha ni marahutha murimi we mugunda ni arahota kuingira mugunda agatwa runyeni rwake mbere-ini kurari kuru muno riria gutarari mbura mbembe kiri nguru mbembe ni nguru mboga ni nguru na waruo nacio riu ni turorete kugetha yes niki mugituma muke siasa na irio ndiguga ni twikaga siasa na irio nguga twikaga siasa no nduria urahutia muikia wa kura na ng'aragu ni umwe wa maundu maria tuingiraga wabici kugeria kurwa namo na kama ujuge riria waingira wabici ugeragia kurwa na thina uria urahutia muikia wa kura ng'aragu iri umwe wa thina ucio pato thank you muno pato MCA kuma kuria Gabaru umuthi ni mugikorwo kuria Sagana mutongoria na cemania na inywe MCAs hihi we wagea na kanyaga kuga undu ureciria tongiuga atia hihi ngwiciria ndariririo andu aitu a Gabaru wa mbere twina thina munene hari yuthi itu ni undu wa kwaga mawira na His Excellency the Deputy President Rigathi wa Gachagua ni aratwirire tugie na uhoro wa kuruta yuthi kuria njohi-ini na turanyitana ithuothe turauga wira ucio ni tukuruta na no wego haha njokerie mwanake wi haria kimahuri ngatho gwitwo Sami Boy tondu arokire na project yake areta ka soba kera na kiamba muikare soba nigetha wira ugukure uri soba uguo ucio ni undu umwe ingienda kwaririria nigetha na kiaitu mone mawira oho no ngwaririria horo wa arimi aitu no wega kama ugwire ni ndauga tha ici mboga ni iragethwo na mboga itu it's quite unfortunate tondu urakora mboga iri mugunda iragurwo na ciringi 3 na ciringi 5 in fact ugukora ati murimi rimwe ni aratara hathara akona mboga eno ndagurire fertilizer ngigura indo iria ingi ciothe uguo ucio no undu turigeria kwaririria nigetha ona korwo kwahotekeka murimi wa mboga murimi wa kahua kirorwo ona kiarorerwo ho nigetha bei ya mboga nayo tuhote kumioya iguru bei ya waru o hamwe na bei ya karati tareke tuke handu hau muhesh ciringi mboga radio ciringi 3 mugunda niguo ithe mutiakirwo thoko etagwo Caka ni kureha matangire hau hihi ekiate ngugeo niyo market iria twambitie nayo no tondu njugire murimi wa Gabaru ni aregire gwikira thufuria kiongo agithie mugunda production iri iguru muno na to demand iri erauma thoko ya Caka igakorwo supply itu iri iguru wa demand iri twinayo hare Caka uguo the excess ni turare mugwa kumitwara na nikio rakorwo tondu supply itu iri iguru muno roka mundu akora wina mboga gukugurira ta ruhiu rutwiku tondu ni aramenya you have no other option ekegorie undu ungi atiriri na ujetekirie mutatongoria ndio mureciria atia ona kwanyu Nyeri hihi kana ni atia gubati gwikwo hindi no kwina futhi hindi no irio cinyingi ng'aragu ni gacoka yuke teru ni kurerwo kwe mbura kura na tutiga tukinyia ha na kaige mbura yura arafu riwari goka tha ici irio ni nyingi muno ndu mureciria horo wa kuiga irio ici riu kwihinde ya futhi ni tondu wa matuko maroka hihi no wega kuga ati technology itu iri iguru na technology iri iguru twina means cia go preserve irio citu nigetha tukahakikisha ati ako ni mboga yo ni athondekerwo cold rooms ati mboga yo no igwo ne preserve na ikorwo iri fresh andi ona tumiedia thutha wa mieri iganona na bado ikorwo iri fresh on the same note ni turageria muno gwiciria horo wa kiganda kingi korwo ati no tuthondeke waru citu na guthondeka waru citu no ithondekwo ire nginya crisps tariu ndathi haria Del Monte ngoraga ni njiguira wa gweta horo wa Del Monte ngoraga andu acio mahihinyaga mainafu mao makaruta juice na marikio guo giko kiria giothe kiarutwo gikenderio murimi wa ng'ombe athiari ahe ng'ombe ciake nigetha ihote kuruta karia waru ino itu tungimiunurira haria Gabaru kiria gikurutwo crisps githie gwe crisps makoro na mutumenye uria makudryo na maheo arimi mathondeke irio gutire kana thumu gutire kindu tugute na murimi wa Gabaru
nĩ ahota gũteithĩka na waru ciake na agĩa na market nyandandũku hanini. Egweterera nginya rĩ maũndũ maya makahinga rĩ? Ngwĩciria mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũthiĩ kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũrĩ wabici, na nguga thĩinĩ wa mĩaka ĩno 5 hetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtongoria andũ a Gabaru, nĩ ngũgeria mũno kũrũa na ũndũ ũcio na ndigĩrĩre nĩ wahinga. Good. Haya, thank you. Ngetagĩrĩra mũtambo wakwa wa SMS wa 2248 nĩ njĩra andũ a Gabaru nĩ makuona, nĩ maigua ũrĩa ũraria, na nĩ mekwenda kũria ciũria. Mheshimiwa Patrick Muriuki Pato, MCA wa Gabaru, ũkoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya Ngirigaca Land na Physical Planning. Nĩkĩ mũreka kwa Ngirigaca kamĩtĩ ĩyo? Kwa Ngirigaca interest itũ nĩ nene, na makĩria njuge interest yakwa ta Pato nĩ nene. Number 1 ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, nĩguo nĩkĩo ũraigua ndagweta mainabu na tũndũ tũrĩa tũngĩ, na oho oka gwitũ Gabaru nĩ tũrĩmaga, ũguo nĩ tũrageria mũno gwĩciria mũrĩmi na njĩra nene ũrĩa tũkũmũreducera production cost na to maximize profits ciake nĩgetha ahote gũteithĩka. Haya, nĩ tũkeno gĩa land and physical planning nĩ ĩyo ĩndiraga na ũhoro wa mĩgũnda. Sometimes nĩ ũthiaga ũgakora kũrĩ mũgũnda ũrĩ na dispute ũrĩ wa county government, nĩ ũthiaga ũgakora kũrĩ andũ moka ma request mũgũnda ũyũ waigĩtwo ũrĩ wa mũnanda, no nĩ tũrona ũngĩtuĩka polytechnic kana ũngĩtuĩka kĩndũ kĩngĩ no ũtũteithie na njĩra nene. Ũguo wĩra witũ nĩ gũikara thĩ kũrora maũndũ mau na kũhĩtũkia kũrĩa tũrona kwagĩrĩire. Yes. Rĩu mũrorete kũnina mwaka. Yes. Kuma mwathurwo. Ũngĩcokia maitho na thutha gwaku Gabaru rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrahĩra ũhotete kũmekĩra? Nyambe njuge it's quite unfortunate tondũ tũraingĩrire thirikari-inĩ njerũ, na thirikari mwaka wa mbere tũtanahota kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa twatanyĩte nĩ gũkorwo resources irarĩ very minimal. No ndĩrahĩre atĩ mwaka ũcio ũmwe ndĩ thirikari-inĩ nĩ ndahota kũrelate na andũ akwa na njĩra nene, na so far ndiagĩte kũhingũra makĩria ma kilomita 5 cia bara itararĩ kuo. Nĩ ngũririkana harĩ handũ ndathire harĩa Mũthaiga Mbĩrĩrĩ, na tũkĩrĩma bara atumia makiumĩra mũgũnda makĩnjĩra kuma rĩrĩa tuokire gũkũ tũtirĩ tuona itinga rĩgĩũka gũtũrĩmĩra bara ĩno. Ngaigua ngĩtĩĩra ũndũ ũcio nĩ kũmenya atĩ andũ acio twamahe mwĩhoko na twamathondekera njĩra ciao cia kũhota ku access the market, nĩ makũhota kwendia their farm produce. Mũraka France na kĩ? No wega kuga kũrĩa county government twĩna njĩra igĩrĩ cia gwaka bara. Number 1 nĩ tũhũthagĩra machinery iria ciĩkuo cia county government. Machinery ici mwarimũ Mũtahikahiga governor witũ onire nĩ wega ikorwo kuo nĩgetha akorwo nĩ grade ĩrendekana ũroyo grade ĩgekĩrwo maguta ũgathiĩ ũkaruta wĩra, akorwo nĩ rori ũroyo rori ici ũgathiĩ ũgekĩra maguta no ũgathiĩ ũkarutĩra andũ wĩra. Ũguo rĩrĩa gũtararĩ na mbeca cia gũ contract kana cia gũ procure contracts, nĩ tũrahotaga kũhũthĩra resources ici na tũgatwarithia wĩra na mbere. Bara ici nĩ cia Maramu, nĩ cia Maramu. Yes. Good. Ng'ani anjĩraga MCA Nyeri nĩ magũrirwo nĩ governor, mũtikararagia ũndũ mũtiaragia nĩ mwakirire kawaneka Pato. Kama ngũhe karũgano kanini ngwĩre rĩrĩa ndakũraga rĩ, nĩ ndathiaga gũcera kwa neighbor, na nĩ ndakoraga neighbor marĩ akenu na matarĩ mbara, na tondũ gwitũ rĩngĩ nĩ ndakĩonaga ũrĩa aciari akwa magũikara ndikuga nĩ marũaga mũno. No nĩ ndonaga ngaikara ngiugaga kaĩ gwitũ gũtangĩhana gũkũ, no rĩrĩa ndakũrakũrire ngĩmenya ti kũrũa gũtarũagwo, nĩ kũrũa marũaga na ũgĩ, na kũrũa na ũgĩ nĩ kuga atĩ ndumĩragia mbara ciaku ciothe kũrĩa mũingĩ-inĩ. Ũguo ndikuga nĩ twaikirio mũhuko, nguga mbara citũ tũrũaga na ũgĩ. Ndĩreciria no ithuĩ county kana nĩ ithuĩ kĩonereria gĩa county ĩrĩa ĩthiaga ĩkera governor witũ tũkwenda o wodi tũmenye ũgũtwĩkĩra atĩa. Ta rĩu twĩna project kana aratũheire ciringi mirioni 13.5, aratwĩra icio thiĩ wodi yaku ũrore tũmaũndũ tũrĩa tũrahinyĩrĩria mũikia wa kura mũno ũtũrehe metha-inĩ na ũtũbanjĩtere na mbeca ici. Ũguo ngĩra mũikari wa Mbogo-inĩ nĩ tũgwaka ndaraca ĩtũire mũthĩnĩtie, ndĩcua ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Ũguo nĩkĩo ndauga tũtiumĩragia mbara citũ kũrĩa mũingĩ-inĩ kuona, no ti kuga atĩ tũtiaragia kũrĩa kũrabatara kwario. Nĩ ũndũ ũmwe nda notice
na kaundu gaka nä ndä kona ngä te MCA za Nyeri moragia akuhä å ndå å mwe MCA wothe wa Nyeri njaratie nake moraria å ndå å mwe nä kuga twä nyumba ĩmwe mwä nyumba ĩmwe na iciraga ũtukũ good na ĩgathama ndä akå rora ngona wä må yuthi patå yes wä mwanake wä må ndå mwä njä tä kä ria ngwä tä å guo nĩguo na aingĩ a atongoria arĩa marathurirwo thirikari-inĩ nĩ andũ ethĩ nĩ yuthi ngwĩciria mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno ndigwĩciria nĩ akĩrĩtie mĩaka 60 aingĩ yuthi nĩo mũiyũria thirikari-inĩ nĩ inyuĩ MCAs abunge senators mũko wengi sana mũrakuga atĩ ũhoro wa yuthi ngathĩti ya ira ĩranjĩraga ũhoro wa yuthi kwaga mawĩra Kenya is a time bomb yes nyambe njuge ndĩ mũyuthi na rĩrĩa ũkũmuramuraga magathĩti njugire wathoma karũgano ga kũrĩa thogoto and it's quite unfortunate tondũ arĩa me kũu nĩ andũ akũrũ na andũ magĩrĩirwo kũheo gĩtĩo kĩao na ndaigua wagweta wauga rũciũ nĩwe ũgakorwo ũgĩtwo Babu Kamau kana Guka Kamau no wega njuge ta mũyuthi rĩu ndarora ndĩrona hĩndĩ ĩyo ũgĩtwo Guka Kamau ngakorwo ũgĩtwo Uncle Pato njuge ũhoro wa yuthi na kwaga mawĩra o toguo uga it's a time bomb na no nginya tuikare thĩ twĩyũrie yuthi ĩno tũkũmĩteithia atĩa na tũkũmĩethera mawĩra atĩa na niĩ ikinya rĩrĩa njoete nĩ kuga to nginya mũyuthi athiĩ andĩkwo wabici in fact ũmũthĩ niĩ mũndũ okanjĩra thomete hotel management ndĩramwĩra tũtanona wĩra wa hotel management nĩ twambe tũrute wĩra ũrĩa wĩho na nikio aigua ndauga he mwanake ndirahe gĩtĩo mũno kũrĩa Kĩmahũri ũrerire anake kasoba kaziko na aramera ndũkambe gũcagũra wĩra tondũ Kamau twĩna nginya thĩna wa gũkora atĩ he mwanake wanjĩrire niĩ rĩrĩa nda graduate ndekĩra ngũbia ndaugaga ngũtonga mũthenya ũyũ ũngĩ na no wega hoya yuthi aitũ twĩtĩkĩre kwambia harĩa thĩ nĩgetha na ithuĩ ta atongoria Kamau ona ngiuma haha no ngũtiga ndakũria kana wĩna wĩra wa andũ erĩ na wanjĩra wĩna wĩra wa mũndũ wa kũhata no ngarehe rũciũ nĩgetha tũgerie kwandandũra mĩeke ya ayuthi aitũ nĩguo no mũgĩka campaign rĩ ũguo tiguo mwatwĩraga ũrĩa mũgũtũthondekera mawĩra mwatwĩraga ũrĩa mwana ũcio ekuma mũng'etho ekuma kũrĩa kambĩ ekuma mũciĩ egũtiga nĩ mwatwĩraga ũguo ũrĩa mũgũtwĩkĩra mbeca kwanja mwĩkaga ũũ ũrĩa mũgũtwĩkĩra mbeca mũhuko ũrĩa mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio ekuona nĩguo ndarikana mũno ndarĩ ũguko ngwĩciria tu nĩyo ndĩcenjetie no ngĩthikĩrĩria ũrĩa ndauga nĩ atĩ tũrageria gwetha mĩaka kana mwanya o wothe tũngĩona wa gũteithia mũyuthi witũ na gwetha mwanya nĩ gũ create opportunities harĩa ciothe cioneka creating opportunities ucio nĩ ũndũ mwega thengio nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wanjũka meciria-inĩ one ũndũ ũmwe twĩkaga mũno gũkũ gwitũ nĩ kũrĩma gũkũ Kenya nĩ kũrĩma tũrĩmaga nĩ wanjĩra thiĩ ngarĩme thiĩ na mũgũnda wa mbere hihi no ngĩkomborie kana tũnyitane tũgĩkombore no kĩrĩa tũkũrĩma patũ rĩ no igua ũrĩa kĩragũrwo ta rũhiũ rũtuĩku ngaumĩrĩra kũ na we nĩwe mũtongoria wakwa nĩkĩo nyambire na kuga nĩ tũreciria na wandandũku kũgeria gwethera o mũyuthi mĩeke ĩrĩa ĩngĩoneka no ho ndagweta ndauga o tũgĩethaga mĩeke ya mawĩra no tũrageria nginya kũiga ayuthi aitũ marĩ sober ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ ndagweta ndauga nĩ tũrageria gwĩciria farm produce ĩno itũ nĩ atĩa tũngĩmĩka in terms of value addition nĩgetha ona tũ add value wa mbere nĩ twa create mawĩra tondũ tũngiuga nĩ twahingũra kĩganda gĩa kũnũraga waru na gũthondeka crips na kũmithia makoro matuĩke irio kana thumu no twagĩa na mĩeke ya yuthi maigana ona kũruta wĩra na oho nĩ twa boost kĩrĩa kĩrauma mũgũnda kĩagũrwo wega nĩkĩo ndauga atĩ tũrĩ ho tũhe andũ aitũ hope na hope ĩrĩa tũkũmahe nĩ hope na yumo thutha nĩ actions na nĩkĩo ndauga ũmũthĩ ndauma haha nĩ ngũhanyoka kũrĩa Sagana
no cio nĩ ũndũ ũmwe ngũkorwo ngĩigĩrĩra metha-inĩ nĩgetha mũyuthi wa Gabaru na mũrĩmi wa Gabaru ateithĩke. Good. Kwanyu gwĩ thĩna wa maĩ? Yes. Mũndũ ũcio mũraũrora atĩa? Ta arĩmi nĩtũrĩrayaga mũno na maĩ nĩgetha gũtwarithia ũrĩmi witũ na mbere, na no wega kũgweta atĩ His Excellency the Deputy President nĩonete thĩna ũyũ mbere na akageria kũũtako na agatũhe mega dam ĩrĩa ndĩreciria ona Gabaru nĩ ithuĩ host yayo, na ngacokia ngatho kũrĩ thirikari ya William Samoei Ruto tondũ ũndũ ũcio nĩ ũcoketio metha-inĩ na wĩra ũcio nĩ ũcokereire na nĩ ũrathiĩ na mbere, na damu ĩno wona yarĩka nĩ gũtũteithia kũhe households almost nuthu ya Gabaru nĩ igũkorwo ikĩheo maĩ nĩ damu ĩno. Makĩria moguo nĩ tũthiĩte county government na tũgetĩkanĩria na Mwarimũ Mutahi wa Kahiga atĩ tũgerie gwĩciria ũrĩa tũngĩnyitithanagia households ciganona ikaheo borehole, na borehole ĩyo ĩgekwo piping nĩgetha andũ aitũ mahote kũrĩma. Oho nĩ tũratwarithia project ya water pans ĩrĩa yambirio no governor witũ Mwarimũ Mutahi wa Kahiga, tondũ mũrĩmi wa mboga harĩa Gabaru aheo ka water pan gake ta rĩu nĩ tũratanya nĩtũgũkorwo na mbura nene mweri wa 10 nĩ tũkũhota harvest maĩ na maĩ mau magatũtwara mĩeri ĩiganona o thĩinĩ wa ũrĩmi witũ. Haya, wagwa mũtire baraĩ harĩ gwatĩrĩrĩ Mheshimiwa kanini kagaitura mũmbunge wanyu nĩguo na nĩguo agĩa kabara kaya atokire kũu. Reke njuge ona bara ĩrĩa tũretĩĩra ũmũthĩ no wega give credit where it's due. Bara ĩno mũndũ ũrĩa wamĩanjĩrĩirie atanauma wabici nĩ kanini kega, na no wega kũgweta njuge Kieni is amongst the biggest constituencies thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndageririe gũthiũrũrũka Kieni, ngĩthiĩ kũrĩa mũgũnda kwa mũndũ ũgwĩtwo Kamau, ngĩthiĩ Ndarasha kwa mheshimiwa ũgwĩtwo Bishi, ngĩrĩkĩrĩria gakawa gwa Charity, na ngĩona Jumbe arĩa tũthuraga nĩ wĩra marutaga, tondũ ndĩreciria ũngĩ compare ward constituency ya Kieni na constituency imwe twĩ nacio nĩ ũgũkora atĩ kũrĩ imwe ikũnyitithanio 6 kana 7 nĩgetha ifomu Kieni. Ũguo ndikuga nĩ mũjumbe ũtararuta wĩra, nguga nĩ wĩra mũingĩ na tũcokie ngatho tondũ oneyo erakwo yarĩ project yake. Na tondũ nĩ ica ikuĩnde acia nĩ gũkorwo kĩarĩrĩria ũhoro wa mĩhaka boundaries. Yes. Etiguo tondũ ndikona ta tũgũthiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ tũtarĩtio ũhoro wa mĩhaka nĩ gatiba yugĩte ũguo. Hihi kwanyu nĩ mũkendekithia kũgaywo? 100%. Na nĩ tũratanya atĩ ona mswada ũcio warehwo metha-inĩ na gũtuĩke nĩ kũragaywo mĩhaka kana mĩhaka nĩ ĩrarorwo rĩngĩ. Ũrĩa wa mbere ũkwamba kũrorwo no wa Kieni nĩgetha korwo kwahotekeka tũgĩe na Kieni East na tũgĩe na Kieni West. Nĩ twahota kukuhĩrĩria mũikia wa kura na service delivery. Na tukahende ndaiguĩte atĩ tĩri mũtune ndũngĩtukana na tĩri mũirũ. Ndikuga guo, nguga tũrĩ andũ mendaine na andũ maikaranagia, na ũnjĩrire wathikĩrĩria Nyeri ũraigua twaragia mũgambo ũmwe, ũguo no anga andũ anja wa Nyeri maugaga ũguo ithuĩ tugaga tũrĩ andũ amwe. Arabu he ũndũ ũraria na ũkĩrĩ mũndũ mwĩthĩ pato nginya mũndũ akerirĩria nĩ ta kaimũthia training ya gũcokia ciũria kana he ũndũ ũraria yani ũkoneka ũtongoria thĩinĩ waku na mũndũ arora mĩaka yaku ũkona ũngĩ ũcio nĩ wa igũrũ mũno ũkĩringithania mĩaka ĩrĩa wĩnayo no nĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩrĩtwo. Good. Ũgima wa mwĩrĩ wĩ moko-inĩ manyu kwaku Gabaru kũhana atĩa, ũhoro wa thibitarĩ, ũhoro wa ndawa, ũhoro wa kũrora andũ aitũ arĩa ahinyĩrĩrĩku nĩ mĩrimũ? Wa mbere njuge oka kũrĩa Gabaru twĩna health center igĩrĩ. Health center ya mbere ĩ harĩa Mĩtero Kĩmahũrĩ, igĩrĩ tu ewe ngĩrĩ kũndũ gwĩtwo Mũnyo. Then on top of that mũndũ angĩgae kinya kũu rĩ twĩna dispensaries. Twĩna dispensary tũraka harĩa Mbĩrĩrĩ, twĩna dispensary harĩa Ndathi, harĩ tũraka harĩa Njeti. Na no wega kuga icio ciothe o ta ũrĩa nyambirie na kuga
twina president uratuonia na ciiko ati araingirire wabici arakora projects ciambĩtio gũteithia mũikia wa kura na ciahũthĩrire mbeca cia mũikia wa kura na arauga ndakwamba gũciĩtiganĩria ambie ciake njerũ ambe arĩkie ici nĩgetha athiĩ harĩ ici ingĩ. Onani ta MCA wa Gabaru ndĩraugire tũkwamba kũrĩkia ici nĩgetha dispensary ĩno yathondeketwo ĩteithie mũikia wa kura wa mbĩrĩrĩ na ĩteithie mũikia wa kura wa kũrĩa Njeti yambe ĩrĩke tutanarehe ingĩ njerũ. No wega njĩtĩkĩrio hanini ngwete njuge ithuĩ ta wana siasa wendaga ũkeragwo project iria nĩ ng'ania wambirie no tũngĩaga kũrĩkia iria ciambĩtio. Ta rĩu no wega kũgweta njuge harĩa Kĩmahũri twĩna public toilet yambĩtio 2018 na nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yahũthĩka. Icio nĩ mbeca cia mũikia wa kura ikomete hau na ingĩũka njuge ĩno project ndĩgwĩtanio nani ũguo ndikũmĩrĩkia nĩ mbeca cia mũikia wa kura ndananga. Ũguo project yakwa no wega njuge ngĩgaya mbeca iria tũraheirwo ni His Excellency the Governor ndĩrambire kũnyita mbeca tũrĩkie kĩoro kĩu nĩgetha gĩ serve the intended purpose. He mũndũ mathomaga nake ũretwo Shoba ule mmoja. Shoba yule mmoja arajĩra kama ũngeithĩria my former classmate. Na congratulations kuri MCA Pato. Haya, mundu ucio ũngĩ nake arajĩra governor wa Ngogoyo Geitheka ndagaitheka uria Muriuki atirĩrĩ mboga waru na karati gũtirĩ njĩra ya preserve irio icio ikendio rĩrĩa gũtarĩ irio tondũ Gabaru irio tũheaga ng'ombe no kĩũria kĩu ndarikana nĩ ũkũgeretie kũhutia ũhoro ũcio. Gĩtawa gĩa Kĩmahũri nĩ kĩahorire wakĩo nĩ atĩa nĩ gĩthĩnji wa Santa kuma Kĩmahũri kwĩ nduma cokia kĩndũ no wega njuge atĩ gĩtawa gĩa Kĩmahũri nĩ kĩaheirwo contractor na gĩgĩthondekwo no nĩ tũkoretwo na changamoto haha na harĩa tondũ contractor ũrĩa waheirwo wĩra aroka agagĩthondeka gĩkagĩra na gĩkona wega gĩgacoka thitima ciora gĩgatuĩka gĩa kũhora. No ũndũ ũcio nĩ tũkinyĩtie county na ndĩreciria contractor already nĩ mwĩre acoke site nĩgetha gĩtawa kĩu gĩthondekwo na kĩheo solution ya gũtũra. Good, gwĩciria tũkwamba gũikĩria wona twacokereria hekĩrio gũcokia kĩarimũ ICDE arĩa marajĩra ti arĩhe mũcara wa mweri wa mũgwanja. Ndĩna message ya mũndũ wetwo Jennifer nĩngwenda tũkĩmenya nĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa Nyeri. Mwarimũ wa natharĩ ndarauga ti mũrĩhe mũcara wa mweri wa mũgwanja. Mwĩroreri twambe twĩkĩrie wona twacokereria tũgũthiĩ na mbere na ndereti ngĩroraga ciũria mũroria studio. Twĩna MCA Patrick Muriuki ananagio Pato na wa kuma Gabaru Kieni county ya Nyeri. Na wona twarĩkia ndereti ĩno, ndereti ĩyo ĩngĩ tũkorwo nayo nĩ ya ũrĩmi wa mbũri cia iria rĩrĩa ndĩraigua rĩna mbeca taki tita gũkũ kumagwo. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float mimi ndio pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jackmazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye bills na ikuwe non-stop. Kwa majina ni Joseph Mwaneki. Kwa hii project nimesimamia kama supervisor. Hii project toka tuanze nayo imenisaidia kwanza naweza kukimu mahitaji yangu binafsi na nasimamia familia pia na pia nasaidia wazazi. Project hii ya boma yangu kwanza ningetaka kushukuru Kings Developer hii mfadhili kushirikana na serikali na kusaidia Rokos hapa kwa sababu tumepata kazi. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program.
Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro roboetie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shilingi 388, Roman tile profile na shilingi 621, stone coated tiles na shilingi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock ukigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro kĩmwega nĩ atĩ no ũrĩhe kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Good. Na ngociria gũkũ kwanyu Gabaru ri Inooro TV nĩ rũĩ message ta ici ndicierega message ciũkaga hĩndĩ ya gũkũ kwĩ governor ici nĩ ciaingĩha mũno cia kuma Gabaru Kieni. Thengiũ mũno andũ a Gabaru Kieni, nĩ ndona nĩ mwendete session ĩno itũ ya Inooro TV kuma ngoro-inĩ yakwa. Thank you. Patrick Muriuki Pato MCA wa Gabaru nĩwe wĩ studio. Mwarimu wa natharĩ nĩ arakaya kamuta muroraga na governor wanyu nĩ mwarimu? Nyambe njuge number 1 yes. No wega kwĩyaria njuge agĩkorwo nĩ kwĩyaria njuge ona ni ndĩrona mũcara wakwa na kwaga kuona mũcara ti kuga governor ndararuta wĩra. Nĩ hĩndĩ tũrahĩtũkirie budget ya 2022-2023 na mũcara wa mweri wa mũgwanja ũrĩ thĩinĩ wa budget ĩrĩa tũrahĩtũkirie na ĩrĩa tũratanya nĩ ambĩtie kũruta wĩra. Na nĩ ũraiguire mũgathe the president auga nĩ arekereria mbeca cia county, and I understand it's the first time in history mbeca cia county cia kinya tene ũguo njuge nĩ njũĩ kũrĩa county twĩ busy mũno tukĩhĩtũkia budget na tukĩgeria kũhakikisha atĩ kũrĩa mbeca intendetwo gũthiĩ nĩ igũthiĩ. Ũguo no wega njĩre mwarimu wa natharĩ na mũruti wa wĩra wa county o harĩa arĩ ti kũriganĩra ariganĩire, na immediately budget ĩno yona yatuĩka active, of which I believe it is, nĩ njũĩ mbeca ici ciothe nĩ ikũdistributwo. Okay. Na mũndũ nĩ akuona kĩrĩa kĩrĩ gake. Good. Tondũ menye rĩrĩa makĩaga tũthendi ona wĩra no ũkĩritũhe. Nĩ mũcara nĩ motivataga mũndũ. Nĩma. Nĩ ũtũmaga mũndũ ahote gũkĩroka wĩra na akaruta wĩra ũcio mũndũ mũkenu. Anake nĩ maranjũria, anake na airĩtu nĩ marenda kũmenya mĩbango ĩrĩa mwĩnayo mwena-inĩ wĩgiĩ kũmanyitĩrĩra mathako-inĩ na iheo iria Ngai amahete. Thengiũ mũno Kamau. No wega ndĩambe hanini haha njuge ta MCA wa Gabaru nĩ nyendete mathako na especially mathako ma volleyball na football. Yes. Na nini ndĩreciria MCA wa mbere thĩinĩ wa Gabaru rokire agĩka campaign yake arahakikisha timu citũ ciothe 25 nĩ ciaheo uniform. Ngĩũka rĩrĩa ndambire kũheana mũbira wa mbere ndathiaga kĩharo ngakora anake amwe marakũnja mũgutho wa njini makaingĩra kĩharo gũthiĩ gũthaka. Angĩ ũrathiĩ ũgakora t-shirt ya yellow ya white ndũngĩmenya nĩ timu ĩrĩkũ ĩrathaka na ĩrĩkũ. Nĩ thĩna. Na otoguo auga nĩ thĩna na nĩ twahakikishire nĩ twahe andũ aya othe o timu ĩna uniform yayo. Na oho njuge mwaka ũcio wahĩtũka ndĩrarĩ na tournament nene mũno ya ciringi 500 na mbeca ici ndarutĩte ngauga handũ ha gũthiĩ gũkoraga yuthi kũrĩa buroti ngamahe 200 makaga kũmateithia tũmaigĩre mbeca ici na ndĩrama advice nĩ tũgũkorwo na mũcemanio mweri wa 9 nao nĩgetha mbeca ici wona ciaingĩra account-inĩ ciao nga expect akoo nĩ timu ya Ndathi FC ĩrĩa nĩyo ĩracindire tournament yakwa wona yaheo mbeca ciao ndĩreciria nĩ ĩrainũkia makĩria ma 80,000 nĩ gũthiĩ na yambie ga project as a team, ga project karĩ maheaga mbeca na timu ĩyo nĩ gũthiĩ kũrĩte na ĩthiĩ nenehete na anake hau no makuona kawĩra. Mwaka ũyũ tũrĩ kuma mweri wa 9 mweri wa 10 nĩ tũkwambia tournament ĩngĩ na muoroto wakwa tondũ nĩ heanĩte uniform cia mathako rĩu ndĩrenda kũheana kĩndũ gĩtagwo soccer boots nĩgetha timu ũrĩa ũkoraga atĩ mũthaki ona ingĩraga kũgũrũ gũtheri
tugwetaga kuguru theci agathie guthaka mubira akorwo na kiratu. Number 1 ni twamu motivate, number 2 ni tweheria accidents iria nyingi ikoragwo kiharo na muthaki ucio ni akuhota gukura. Na no wega njuge kama ungeko ni tunyitanire na mundu gwitwo Jo wa marafiki na akanjira ni tuguteithania nigetha riria twina tournaments agoka thiini wa kiharo na akarehe coaches agia timu ingi nigetha twaingira kiharo tukahota go sports talents iria iri gwitu Gabaru nigetha muthaki uyu urathakira Ndathi FC ta haria Ndathi twina mwanake munini muno witagwo tumwete munanagia Nkoben muthaki njorua muno wa mubira no tumuoe na tumutware timu ya marafiki na kuma timu ya marafiki ni aguthia nenehete na talent yake ya ndanduke no ne chances. Good, how ne hega geithia Muriuki muno mwirane neighbor yake kwa mama Salome. Muriuki ni mwana mwega ngemi ciumaga na mucie. Thank you. Ni uragathiririo ginya ne neighbors negokwira we mwana mwathiki kuma guciarwo na reke ngwire na ndera gogo nani ngekura Ngai ni arathimaga mwana wikio na mwana mwathiki na mwana wiguaga ni arathimagwo mwana utari ngarari. Thank you. Ndagitari wa Rutumo arajira ngugeithie. Thank you wa Rutumo. Arajira hau ndathire hena mugunda wa thirikari ya Nyeri na mugunda ucio ni aido. How can that land be of help to the area residents? Ndagitari wa Rutumo mugunda ucio araririria ndireciria ni uria wari formerly wari gicagi kia Ndathi na andu macoko mariroketwo mugunda ucio gitiguo uri aido no wega kugweta ta vice chair wa physical planning already ni jigireire request thiina wa bunge wa utilization ya mugunda ucio nigetha ona korona kuhotekeke uria ndiraiguire deputy president auga andu no maheo lease ya miaka iganona makaingira kuria mititu na makarima o magikuragia miti ona haha Ndathi no wega twicirie projects iria tungitwariria na mbere cia kuguna muikari wa Gabaru na ciikirwo mugunda-ini ucio ona tari go ndagitari wa niguo kuri aya hari akiri ari no handu hetagwo Warazo. Yes. Warazo Primary School. Yes. Hedara shai hau. Yes. Na ambiu imebomoka. Yes. Watu wanaumia sana hapo. Twina darasha yo na no wega kuga ni thiete oho na tukaraniria na ikaria area yo. Challenge area nene turi nayo Kamau ne ngugwetete ngauga twina barabara irekirwo rami na barabara yo igacoka hau darasha iwe momokeire. So ni twaririe na andu acio na tukiuga what we need ne gu come up na temporary solution tunyitane twicirie uria tukwamba guthondeka gatarasha ka ihinda o twetereire contractor uria uratwikirira rami akinye hau tondu tutingihota ku invest beca cia county hau considering already contractor on site. So what we can do ni tugerie kunyitana tugie na temporary solution na ni gutongoria undu ucio nigetha contractor agicoka guka ho guthondeka na wa permanent bridge ni tugakorwo tuhotete guteithia andu aitu niguo kwanyu ciana ni heagwo basari kwanyu ni muheanaga basari ni tuheanaga basari heanagwo atia muteithagiriria ciana iria itehotete atia taru ni marathie college university mweri wa kenda kurera makiri high school primary na kigiothe no nyende uhuti uhoro cio wa guteithiriria ciana ici itehotete tondu ciana ici ni cio rucio rwito niguo nyambe ngwete njuge ona ni hau njikarite Kamau the product ya guteithio na ni njugaga riria ndathomaga ndiari na mwihoko. In fact njugaga mayanko ogwitwo acirana ni njui ni aranjirorera ni okaga mucie ngaigwera mai matha mwana uyu tondu ni mugi twethe tubeca tugure ndegwa tukendia ndegwa tumutware cukuru ngamurora rimwe ngarigwo ni kiurauga tondu ndarigagwa iko nginya gia kuria ni thina gia kugura ndegwa eno kiraumako no kwa munyaka mwega ni ndacemanirie na mundu wa ndeithirie na ndeithia kinjira inguguteithia gukira gatarasha gaka no wona ndagukiria ndukana kamomore tondu kuri ange watiga mukiro uria na ni makwenda gukahuthira kungihotekeka manyite guoko umakirie na umateithike
njuge umuthi kama ungiuka gwakwa nyumba pato ndina ciana 7 cia high school jikaraga nacio nyumba imwe na thomithagia wathi haria primary ndina ciana ingĩ 8 bado jikaraga nacio uguo intoto gwakwa nyumba ndina ciana 15 ciana njoete gwitu Gabaru na ndireciria ona muthenya wa rucio ningathie kuria mitero he twana ndireteirwo muthenya wa ira tuwekaine ta twana twa warigei na twana tu tugakorwo na challenge nene tondu unfortunately mamu wao ni oreire njohi-ini na kihana somehow taremo ni gutake responsibility ya ciana ti fault ya mwana uyu na mwana uyu niwe mwihoko wa rucio wa muciari ucio na wa shushu wake uri ukoretwo akigiginyana nake na kiria njikaga ni ngoya kana kau ngathie ngakaiga wega ngagathomithia tukanyitanira na muciari tondu nimwe ni ngoraga ati muciari to ucio ndiragweta ringi muciari woreire njohi-ini wani uthiaga ukamugurira mutu akona handu ha kuinukia mutu uyu na ndi munyotu reke nyambe ngunde njoke nyinuke uguo guteithia mwana ucio ni kumuoya ngaikara nake na ngamuhe githomo njoe rucio no gatwika mwihoko witu oho ni turaheana basari ni turaheanire basari na nginya ona mwaka uyu ni tuyete kigina kiega kia mbeca kiria tugukorwo tukidistribute thina wa ward citu mundu gwitwo no wahutia muno no horo ucio thank you daddy agithio ni daddy Mr Derito ehari ariteti nereteti ka nereteti nikuo my father umete Mr Derito ajira ngugeithie na wathie Gabaru ri umageithia muno ningumageithia daddy Mr Derito kuma ariteti atiriri kuri andu ametagwo community health volunteers CHVs andu amureciria ati uhoro wao na ningi muno na ni maruta wira mwega by the way andu acio already ni tuhitukitie mswada kuria bunge na tukauga andu acio makoro makirorwo toria unjirire haha ni ati mushara waingira muhuko mundu ni iguaga ari motivated ni turongereire appreciation yao ndikumita mishara ni turongereire appreciation yao nigetha makoro makiheo kindu kiega na oho ni tapatu kuma Gabaru thina wa kigina kiria ndiraheirwo ndiraigire mbeca kando cia kuhakikisha ati andu aya magithie guthima shushu haria ndathi pressure kana haria munyu ni aheo kit ya kuhota kuruta wira ucio akoni blood pressure akoni sugar levels mari na machine iria marafatara kuruta wira ucio tondu rakoraga koni area ya ndathi yothe ta sublocation machine ni imwe na andu aya ringi ni 3 ni 4 uguo ni tugukorwo tukimahe machine icio nigetha mundu akorwo na equipment ya kumuteithia kuruta wira wake. Haya, good. Turerwa mko chonjo sana. Asante kama umeona tuko chonjo. Swali langu ni kuhusu polytechnic ya hapa Kimahore. Haifanyagi kazi. Atuangalilie hapa youths wafaidike. Apua Kimahore. Hiyo polytechnic maneno yake uangalie. Gwetio hanini juge muheshimiwa witu Cieni wa kuria Kieni ni aratuheire project ya fata muno ya kuhe youth short courses na tura insist short courses icio ciikirwo thiina wa polytechnic cito nigetha tuciandandure na ona makiria andu aito mateithike uguo ni njui mwaka uyu ni tugukorwo tukirora muno uhoro wa short courses na no wega kugweta njuge onani ta MCA ari kigina gitu bado no tuigete mbeca cia go provide short courses tariu ni tugukorwo tugi target makiria ya atwarithia boda boda 100 nginya 150 kumahe licenses tondu kama ta mutwari wa ngari ni njui no urute wira uyu ati god forbid kungigea accident ya boda boda na mutwarithia wa ngari mutwarithia wa ngari ni atekaga advantage ya mutwarithia wa boda boda tondu guthi hari orore one uguo nduri license ukamba kumuhahithia uguo mundu wa boda boda ona ni kuroraga akahura mahinga so tukugeria muno tuhakikishe ati andu aya marahahithagio ndikihuthirio ritwa riu ni maheo licenses nigetha mahote kuruta wira wao na mundu ucio in future
ona no ahote kwiyethera wira ungi mwegega. Thengi njira ya kuigwa kiugo kiu tene kuhahithio. Reverend S Wachira ni akugeithia na rajira Kamau jambe ugitwo partner arutaira Gabaru mwire Sunday tuko pamoja Bereri PAG. Yes. Yurali tamukate Bereri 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 PAG guciani kwa muthomaga muthenya wa kimia. Reverend S Wachira ni arakuririkania. Thank you. Tari mundu angenda guka kuigerera tondu ni ndi muigereri na ni ndi arata igereri na ona mwiroreri wa twirorera no ende kuigerera guku kwanyu ri Gabaru kuria thaici kwenerio nyingi muno migunda-ini ndandi na kiha tondu guo cie nyingi ciaga kurorwo ningi ukaigua ngaragu. Ungi advice mundu oka ku invest atia invest na ki itura ria Gabaru? Juge otoria nyambirie na kuga ni ati urimi niguo backbone ito Gabaru. Noguo ugioka Gabaru no nginya ukorwo giciria gacira kau ka urimi na tondu Kamau ni njui we mundu ndiikano wega kuo we mundu mwandanduku nginya kimeciria ndigukwira uke urume ngukwira uke ututeithie ndigo preserve irio ici cito nyingi. Riu ona tugukorwo no guka no horo ucio wa guthondeka crips na guthondeka thumu kuma he makoro ma waru. So we ono njira imwe tungi invest nayo thiini wa Gabaru makiria moguo ni turarima. The transport sector ni gukura na njira nene considering ati riu ni twagia na rami na ni tugukorwo tugitwara farm produce cito thiini wa thoko. Good, nikurekia turarikia nigetha ngurekererio thie mucamani ucio wi mbere yaku umuthi. Kwanyu ni kunywa njohi? Ndikuga gutinyuagwo no ni nguga ni turwite nayo muno. Njohi ikete atia kuri itura riaku? Juge njohi ndire yathondeka ni guteteaga. Ona turaga mugunda. O mbere ni tete micii mingi muno. Wa keri ni ukorete andu aingi marari mwihoko munene thiini wa family na thiini wa itura morite. Tariu no heane example hutho ya mwanake twathomaga nake wa haria Kimahuri ari muthaki munene muno wa football no umuthi angeingira kiharo ndangihanyuka mita 50 tondu ni urire njohi-ini. Na nikio njugire ati ndina interest nene muno nginya na sport na gukuria na gwethera athaki aitu mawira na mieke ya guthio na guthaka nja. So njuge ni turarua muno na njohi na twina project rewe ya Kasoba na ni turageria muno kwira ayuthi aitu matike involve no nyui wa njohi. Good, ukiuga horo mushimi wa Pato ugethi mucamani reke gwegera point egi ugitwara mucamani-ini. Okay. Na ni undu ndona we yumiria muno uhoro wa thitima gutamba wega kieni taru ndero thitima ya kuma gicagi wa Razo turirie uyu aretwo Karenga na ngenge muno ndona makiugo horo wa thitima no ikorwo ndiri moko-ini ma county no ureta mutongoria ungikia mugambo ri na ni ndi muno ugikia mugambo ri. In fact no wega kugweta na kwira andu aitu ati PS wa thitima aumite gwitu kieni na ni mundu turahota guikara thi na tukaria. So far ni twikite makiria ya face 5 cia thitima ogwo in that short time akoretwo afici ni tuhotete gutwarithia na mbere uhoro wa thitima na hari ucio utakinyeirwo neo no turoka ndireciria the next phase twigukorwo nayo haria Ebeneza na twathio uguo kahora turatanya ati by 2027 tukiehera ite-ini ni tugakorwo twachievete 100%. Mugoga mukehera muthiko tucoke kuhoya ite ringi. Contract itu ni ya miaka 5 no wega kama ugwitikagira uguo na kumenya ati tuhetwo wigiririki wa miaka 5 na after miaka 5 ni tukorio kiuria utwikeire atia. Ni ukenda marini yaku? Ni ngenda muno no undu ucio gakorwo ri based na wira uria ngumarutira tondu na ingigikorwo ngiuga ni ngwenda na njage kuruta wira maundu mau meri matiratwarana. Riu nona ndingiamenya ati PS wa thitima umete kieni korwo ndina kuria kiuria kiu giategeke tigia kuria MCA ndingiamenya na ndirito ihora ndanginjira ati PS wa thitima umete kwao. Riu ri Pato ngwenda ugie horo na wacoka Gabaru ngeithaniria muno na twichirie muno horo wa irio icio cie mugunda. Nigwa
Njokie ngatho muno Kamau ni undu wa kunyita ugeni guku kwa Inooro TV, na makiria moguo njokerie muikia wa kura ekure Gabaru ngatho ni kuhe wigiriki wa kumurutira wira. Oho no wega gucokeria family yakwa ngatho, my wife Judy Wangeci ni njui ni aranjirorera, na aciari yakwa na my family at large, colleagues aria turutithania wira matongoretio ni Kanyi wa Thigu River, na ni njui ni mwanake munini wa rika riakwa, na ni tuguthie na mbere na kudeliver na kurutira andu wira. Niguo ni wagenia ukage kaigi. Thank you. Na hare hendere teacher youth ri Patrick Muriuki Pato ndukanage. Thank you. Ni uracira wega. Thank you so much. Thank you. Ucio ni MCA Pato wa kuma Gabaru Kieni kuria Nyeri. Nderetio tukumikinyia hau nigetha riu twari uhoro wa mburi cia iria. Ni ndenda ona ni kuigua muno uhoro wa urimi wa mburi cia iria na kuria iria ria mburi rirendio tondu rigwa rina mbeca taki. Tukwari uhoro ucio na mundu gwitwa Robert Kenyua. No ni thutha wa riri tucanjamukiro hanini tunogore maguru. Ndire ndirokiriria gite giki kuma thaa 11:30 twambe tunogokero hanini thutha ucio twari uhoro wa urimi wa mburi cia iria. Ndaruta wira uyu wothe ndeika tondu njoroge ha githinji herutha no ndaigua aronwo thindegua ndari kuraihu